Ndagurĩti na Wangari ndakwĩrire cuhe wa magi mendagia nyama kũ Ndagurĩti nĩndaririkana iria wanjĩrire mendagia nĩendagia ciothe koguo gũtirĩ nyama ũtangĩona okay wenda kakara ciĩ kũu na kakara ndakwĩrire nĩ rĩrĩ nĩ nyama ciothe ciambĩrĩirie na M matharigo mahu makĩ mũgĩo mũtũ ũcio tũracerana what are those mũgĩo ũngĩkaigua mũndũ wĩ mũgĩo haya rĩrĩ reke ndũgame karĩ gani what's happening mũgĩo ũrĩagwo ngatũigue mũthuri thai mũthuri horera tũtarĩrio reke horere ũguo tuki ikona mũirĩtu ũĩ mũgĩo mũgĩo tundu yake nĩ athuri ũcio no acirĩre ũkĩracia mũgĩo na rĩrĩ kĩngĩ tuma nyama-inĩ cia M tarũ niĩ ndahangi tarũ ĩyo na ndimĩũĩ ndamaka mũgĩo nĩ rĩrĩ nona itumbo rĩu rĩgacamũkio na maguta ĩyo nĩyo mũgĩo kau nĩko getagwo kamũgĩo okay Wangari nĩ agĩkĩte research ũyũ nginya wei na angĩkorwo mũndũ ũngĩigua ũndũ ũyũ mĩtura-rĩ tiga wei mĩtura nĩ amĩũĩ wega biũ ũyũ nginya kĩrĩa nginya ĩno ĩtagwo atĩa ĩtagwo atĩa paki boroboro ũyũ nginya ngĩrima na kaĩ nĩ ageretie nĩ ageretie mũno Wangari na mane akwanyu magakũhekĩrĩra magĩkuonagia Ngai arogathwo Ngai arogathwo Matatu ya Matara Sacco KBU 329J hingũrĩirwo Kameme ĩgĩthiĩ Ruiru nĩ tawara wa Gĩkunia Asante Njathi wa iria kuma Pwani ũkanjĩra twĩ hamwe mũno hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayore na nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Ranji twaithĩka sana harĩa Gathanga Village na kanja ndĩmũgeithirie bamĩrĩ yothe ya mbarĩ ya Kang'ara agatwĩra tũgĩe na show njega niĩ ndĩna ngeithi nyingĩ mũno nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul wa Jane anjĩre mĩtambo-inĩ show iko fiti mũndũ ũgwĩtwo John wa Wokabio nake ndĩmũgeithie mũndũ ũretwo very tuned from New York USA Ken Kabia nĩ atũthikĩrĩria kũrĩa ũguo online Asante sana Chef Numi kuma Qatar Locked umuthi uthakire wa Jara sawa nituguthaka asante sana na ugeithie Salimia Stacy gwiciria ni agithika sana mundu gwitwo Thuito wa Wangui araiga good morning kamwana na Ivasha karagita twi Seteview na show iko fiti Goge Wang'ang'a anasema hata mimi niko mitamboni sana Ben Kariuki kuma kundu gwitagwo Nyeri mena mundu gwitwo Matha ona ni marathikiriria sana mundu gwitwo Meri kuma mwena wa Kabati anasema hata mimi niko mitamboni sana na ugeithie hiyo cha Wangari na wageithio muno Wangari teacher Dan na Ivasha arauga present sana niko fiti na geithie Jesio MG arauga niko fiti sana na niko mitamboni MG Sounds Jesio the agithura 45 tagaithikai kabisa Devi wa Tender Touch kajira ndĩmũgeithirie Stacy Stacy no ageithio nĩ mũrata guo kuma kũrĩa Naivasha Ndageithĩka my friend ego nginya thauti nĩ hanyihanyiha na kwaragia na base my friend Lydia Mwangi kuma kũrĩa Thika kajira tuned sana na mũndũ gwĩtwo Teacher Dan wa Naivasha na Wangari ngwĩrire wenda mbeca wĩke atĩa ũrahinya star 466 hash urahinya star 466 hash wathie hau hena tuthanduku tutandatũ yes tuthanduku tuu ri ugacagura kamwe he kamwe kena ciringi 300 kamwe kena 50 kangĩ kena 400 ũguo karĩa ũgucagura niko munyaka waku ta imagine wihotanire ciringi 300 na andũ nĩrona no maranyugutĩrwo bonus koguo changamka star 466 hash star 466 hash star inya ithathatũ hash itagwo atĩa mĩtĩ o hash ũguo nĩgetha manyite wega na we ũranjĩra ndũracokerio message rĩ ũhihinye star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash
nigetha ukorwo wi mutaratara-ini na ndirona manyugutirwo bonus kunyugutirwo mundu gwitwo Kamwana. Mundu gwitwo arauga PK from Huruma kwa Chief niko tuned sana. Salimia Mr Paul Crash wa Gary and Stacy. Kai. No Crash no. Crash no wa Gary. And auga Crash wa Gary and Stacy. Eri hamwe. My brother. Acha nikusaidia brother. Brother, unacheza na Jay-Z ya hii nini? Gen Z brother. Usikae kama Kioko. Jitalishe. Kuzote. Acha Kioko atusalimie. Unajua Kioko unamkatazaga mambo zingine hakusikii. Unakaa unasikia ati mimi kama mwana zake kukunja kazi. Ni nini niko na zile zangu. Ambia mzendo wa Jezeni one man. Jezeni one man. Ndio amukaneti. Ndio amukaneti ndio. Mamu ni niki. Yaani kibeti. Dagi yomo neno. Kibeti juu. Ama kanoka iwadirira diriri. Kamona nataka kukuona tuongee kidogo. Ukamulia diriri. Kwani kuna shinda? Hapana. Kuna vile ninataka, kuna kitu inasumbua mimi kidogo. Kuna kitu inasumbua roho yangu. Inasumbua roho yangu. Sasa ni wao sana. Nataka kukuja therapy. Ni kulia iweba? No kulia iweba. Nenda kunena naku. Ndio arahurira thaa 11 cia rucini. Goti kuzeo. Kamwana goti kuzeo. Kamwana wacha. No amugie. Na amugie neza Kioko wenda jau. Kwa hiyo ni kugeithia mundu wacha. Maba kugeithia mundu wacha. Wacha. By the Stacy kwa Kioko wacha ri. Wacha ni ngeithi. Wacha. Ndio ile wacha Julia nini? Tio tige. Yeye nini mlo na kusalimia? What's wrong with you? What's wrong with Ole wacha kaiga. Wacha. Wacha ingi. Ukethiria ciko cierekereire muno cia mwena ucio ri ni waziata at least ukauga neza biu waziata kama no waziata neza biu no amugie we muzeo na amugie neza ne muzeo biu wakajela oyo bo ni obo no ginya wikare wimenyereire brother izikae kama Kioko ugo no kama meka muingi muthenya wa Sunday wi mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni cabika na vunguro itari murango itangihingura muturire-ini wa mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuku meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithue NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Turi na arutani marina experience nene both academic na industry experience iria tumite arutwo aitu magacire muno. Guko NIBS ni twekereire muno ugacirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maundu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tucerere campus citu namba ya thimu ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kamwana kama uko sawa tamba nayo. Mimi niko sawa. Naongeza volume. Adoa moshada.
Ndalire mugamba wa ikombe Ndalire mukwana banga na manga ni mamingo kianda Ndalire mukwana banga na manga ni mamingo kianda Dana ko terera yo ko koria na geteo na makana ne wega toikarani yo ko koria na geteo na makana ne wega toikarani iraka wenda mundo tunedie wani Indinia kwa kwango etereire Igyo kukuria na geteo na makana newe gotuike wakwa Igyo kukuria na geteo na makana newe gotuike wakwa Wana wakinya motana Ongetheria gorisa wangoi Ona gorisa wangoroba na manginya moturi wa mongi Ona gorisa wangoroba oi ona moturi wa mongi Ndana ko terera Igyo kukuria Nawe mwendo wa ruzi Andu makwendete Ugithie na njira ruzi Mendaga ona kuone Nawe mwendo wa ruzi Andu makwendete Ugithie na njira ruzi Mendaga ona kuone Magego na maitho maku no tanja totuko naguo uthio waku ukengaga ta ime ria rucini Magego na maitho maku no tanja totuko naguo uthio waku ukengaga ta ime ria rucini Warikia kumuona ruzi Wona wainuka Meciria na iroto ciake itingire kokome Warikia kumuona ruzi Wona wainuka Meciria na iroto ciake itingire kokome
kamwana wa Jeni iriuthu na mundu rekei ndimwire no mujigiriri wa kigenyo kamwana wa Jeni iriuthu na mundu rekei ndimwire no mujigiriri wa kigenyo Gwitũ kĩrĩa-inĩ kwĩ mawĩra maingĩ mũrĩ wa macani arata akwa na kwendia kahũa gwitũ kĩrĩa-inĩ Mũrang'a kwĩ mawĩra maingĩ wa gũtua macani arata akwa na gũtua kahũa mwendo arusi andu makwendete ugithie na njira rusi mendago makuone ugithie na njira rusi mendago makuone negoda nono ria Wangari ugwitira Orero sokere hau na uge Joyce wekire Joyce Joy hau harusi tikire Joyce wekire Joyce inawe mwendo akari inawe mwendo akari iva ulwa kwendete Ndireigirira thina ikira kioko inawe mwendo akari ikioko kwendete ugithie na njira kari endago gukwarĩria agite ki Kalonzweni here we come warikia kumuona kari ona waithuka meciria na iroto ciake itingire kokome warikia kumuona kari ona waithuka meciria na iroto ciake itingire kokome Oh yes. Niakiuga abu studio. Oro wakameme kayo kamwe ige na ngatho cia mwanya ni undu wa gututhikiriria. Na uririkana kore wa star 466 hash. Andu no marathi na mbere na kunengererio mkwanja. Ewe taire ki star 466 hash. Ushagure ka box kamwe. Ata okoro wenu kuinukana ciringi 300 Ndukeyohe. Aha. Ha. Kamwana wega niria rĩngĩ rekereria kodi inda wena komunena witũ bakwa na veriri tanũngai anyonaga ngora kainaina ndamuonaga gonana anyonaga ngora kainaina ndamuonaga gonana
wale muthenya njuma nende thirire kumuhikia te mutware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari mutware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Wale muthenya njuma nina Joyce akinyire oiga rũracio kana kuwe mwana oiga kwenda rũracio kana kuwe mwana. Kamwana witũ ndiarĩ kĩndũ tigana waithaka teta oiga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oiga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Nĩngũmuonia thĩna witũ ũrĩa twatũraga jiji twatũraga na thĩna mũingĩ na thĩna wĩgiĩ mbeca twatũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca. Asante sana mitabaini ya Kameme Kayuka mwige gatho cia mwanya. Onenye muratwandikira kuria wa 20014. Asante. Onenye muratwandikira kuria live thini wa Kameme FM official fan page. Akomejutwe live roiboro rurarwa mukira emwe kwemwe. Na rugusho ruragusho ni mundu gwetoka mwana wa Jeni. Via Facebook one uri aregurukia. Mundu gweto Violet Waithira kamenyithio besha ine. Ruben Kagiri Kenywa. Congratulations. Nyondo wako kutoka hare ha star 466 hash. Na idare renge toko meyadana nao. Egada tumenye mehotanira ke. Star 466 hash. Au hena shiriki ngiri magana matatu cigwetereire. Changamka guko no Kameme twambe hebiro ciga nona ntugucokereria. Jordan College of Technology Thika nitũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers, Thika Town. Kachira Coke, Kachira Coke. Kunywa Coca-Cola, ushinde mado. Cheki pekele, utext upate mado. Kachina Coke, Kachina Coke. Kaching na Coke. Gura chufa ya soda ya Coke ya mililita 200, mililita 300 kana mililita 500 ya Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Crest. Tuma kodi re hau gikuniko-ini gia chufa kuri 40111 ukorwo na mweke wa kwihotanira gicunji kia milioni 160. Kwina mbeca baribari cia kwihotanirwo o muthenya nake muhotani wa ciringi milioni 1 arianagirirwo o kiumia. Kihitahitano giki gia Coke ni gia kuma mweri wa 5 nginyagia mweri wa 8 mwaka uyu. BCLB number 000093. Kachina Coke. Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Je, Italia watalitetea taji lao huku Ujerumani wakilitemea mate? Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV na ufuatilie matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani.
live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad mtu wangu. Mitabaine ya kameme kayuka mwigene twashokereria wagaretira cia cheza sita ni hida rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita. Thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct mbeca-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw. Thaka kuma ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginyagia ciringi milioni 5. Cagũra namba ya munyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũmĩtũme kũrĩ 24224 gũthaka cheza sita kula mita. Nĩ ũhũthũ. Oregi ethi hari ha gutuma SMS andika namba cia ku 6 cia munyaka 11 nginya 6 utume kuri 24224 na ririkana ino ni njira njeru ya guthaka cheza sita utekurego aonake. Come on, tuende kazi. Chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga, chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga, chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga. Orera makuruma, orera mbambe, orera makuruma, orera alili baba na mama na waeleza ukweli kabisa. Vile Mona aliachwa na bwana yake kwa kuguza alili yo do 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 yo yo akadeni na Gen Z yo do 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 yo amuzedu karake ni Stacy Stacy Baby Shark. Chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga, chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga. Orera baguruma, orera mbambe, orera baguruma, orera Jay-Z walitokea siku ingine, hakukwa kunesemeka na huku hakukwa kuna kalika. Kila mahali ukienda online ulikuwa unasikia sijui mambo namna gani. Jay-Z kumbe ni watu wako na nguvu, ni venye hawajulikanagi. Jay-Z ni kama akina Wakale na Kioko na Mozedo, na ukiwaona ni watu hata hawana nguvu na wanajiita wazee. Ati ndio walikuwa nakuja kututetea. Akia nani wazazi wangekuja Nairobi waone Gen Z ati wenye walikuwa natetea uhuru wa jana. Ilikuwa jana bali. Mau wa siku hizi ni watu wachaka sana. Ni watu hata hawajachukua ID wengine. Yo do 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 yo yo do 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 yo. Chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga, chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga, chambua kama karanga Kioko, chambua kama karanga. Orera mabe reke twine nyimbo iria citũmaga tũrĩhwo tondũ rĩu nĩ ndona Mozedo ndaraithĩria iyo cia Gen Z
Icio nĩ cia Jay-Z. Icio nĩ cia Jay-Z. Jay-Z yothe Jay-Z. DJ Jay-Z. Popote mlipo ni Gen Z. One Gen Z. Gen Z. Gen Z yoyote mahali popote mlipo. I know mume feel represented akija Wangari. Ngetiguo. Mathukite muno nio maratutara. Ikondo itake kinya na maguru kana ndone ndithei-ini wa mwiri Moinera baba mena maito ene kojiara na kundera wega ona gikoro kwari de ambara Gita ndeke mwana Imami akiuga ndikũra gita Ababa akiuga ndĩmũndini ngathome Mũinĩra Erika wa Jeni Evanjonirie gita ndeke mwana Imami akiuga ndikũra gita Ababa akiuga ndĩmũndini ngathome Gĩndĩraigire ngũthiĩ Mombasa ĩkathambĩre mai-inĩ macumbĩ Nyuma ndabuĩ na ndĩ mũcakikie Kajinoke kera jagino Tugerete igatokareke Ederirwo kũhũrwo na ndemengo Inatio nguo ciakwa ciakio mwaki Ina gĩtũmi nĩ tondũ wa mĩrembo Irugerete igatokareke Ederirwo kũhũrwo na ndemengo Inatio nguo ciakwa ciakio mwaki Na gĩtũmi nĩ tondũ wa mĩrembo Ngũthiĩ Mombasa ĩkathambĩre mai-inĩ macumbĩ Inyue mandabuĩ na ndĩ mũcakikie Inajinoke keragia gĩthweri Inajinoke keragia gĩthweri Jambu kware motumia Waka nyumba igĩtharagio Waka nyumba igĩtharagio Tondũ ciana ciake irio mũtitũ Jambu kware motumia Waka nyumba igĩtharagio Waka nyumba igĩtharagio Tondũ ciana ciake irio mũtitũ Ore na ndũkandũrage Ũniĩ kamuoyo ka ngũkũ Ingona mũico wa manjeneti Ore na ndũkandũrage Ũniĩ kamuoyo ka ngũkũ Ingona
ngona mwisho wa majeni. Kario kiareriro ni nyina etha mwire tungugurire na mbeca iria nathukumaga i mwana wakwa gwatujambuya ni nyina etha mwire tungugurire na mbeca iria nathukumaga i mwana wakwa gwatujambuya. Kamuyo kanguku ingona mwisho wa majeneti. Ole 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 nandoka durage udie kamuyo kanguku ingona mwisho wa majeneti. Merute igongona itumbe obombo-ini wa nyakeru meadio gito muonaga oimire gana wa thakame ciaria itu makiruta igongona itumbe okombo-ini wa nyakeru. Ole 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 nandoka durage kamuyo kanguku ingona mwisho wa majeneti. Ole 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 nandoka durage udie kamuyo kanguku ona mwisho wa majeneti. Sako kama na wache kama mmefema tezi yako haraka salimikeni sana no muraigwa no muraigwa. Asante sana watu wa Githurai 45 sana Modhi ya Githurai 44 tunapatana pale SNL. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Asante sana. Ucio agetwo kamwana wa Jeni. Twambe turikirie kidogo tu. Angari. Turacokereria. Eni.
One gwa Kameme. NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Arimia nyanya na kahua Syngenta East Africa Limited mena kihonia kia mirimu ĩrĩa ĩgũmagĩra nyanya na kahua kanyu. Ũhoro makĩria nĩ o mũthenya tũkĩhomoka mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kameme Weekender. Sunday no yukite muri 23 June. Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ũgeni thĩinĩ wa Worship Sunday, akinyita ũgeni mũini wa nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai, Evelyn Wanjiru. Ũkai nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro, gũkũra kĩroho, ũthathaiya kũnyitanĩra na gwĩkĩra na ngoro. Thaburi igana rĩmwe mũhari wa ĩmwe nginya wa 4. Inirai Mwathani inyuĩ andũ othe athĩ, thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete, tonyerai hingo cia hekarũ yake mũrĩ na ngatho. Nĩ thĩinĩ wa Worship Sunday mweri 23 June kuma thaa 2 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa Megaten. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto Regiritanie na Kameme etatekia wega Wenda dayo Wagoro Kameme Eto ginyaneru Nakayo kamoike Webo Oyas mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ nĩ twacokereria mũndũ ũgwĩtwo Greta Botire cia cheza sita kula mita. Gũthaka cheza sita nĩ ũhũthũ na gũthaka cheza sita wĩhotanĩre mbeca hau direct M-Pesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw. Ũrathaka kumagia ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginyagia ciringi milioni 5. Cagũra namba ya mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 3 ũmĩtũme kũrĩ 24224 na gũthaka cheza sita ndũrarĩhio onake. Bisa. Anengo kurete nengo kurogiethana na muhotani. Wina muhotani hau. Na kutumenye. Abo thome message siga nona. Nyondo akuguthuka hari ha *466 hash. *466 hash. Box gweria ni 6. Ushagure emwe. Ni wonete muhotani. Akejethana na muhotani abo thomere acio meku live. Wagithio ni mundu gutojuguna wa Luthuli. Ndagitheka muno. Kore live kwena Teacher Jenkins wa Violet Waithera. Ndamujita hello Violet. Yoyo. Hello mambo. Poa sana. Ninje tago Mr. Peter akuhurira kuma gwa Kameme. Na niye tago Violet kuma mwena wa Tumaini. Tumaini eko. Nere anyandaro kana iriko? Nego ko Nyandarua County. Ko mwatukiria ki? Goko no thayo muingi na heho nyingi. Turagi kuhiriria gathano. Nĩramenya kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre. Ndiramenya kĩrĩa gĩatũma ũhũrĩre. Tondũ we no wagũthũka harĩ *466 hash. Wacagũra box number cigana? Nĩ ndaumanaga thabarĩ tondũ reke ngwĩre. Ndigĩcagũire box ya mbere ndona ndaria 2,000 ndamba ndakena. Ndacoka ndauga aiya hanga no ndĩe mbeca nyingĩ makĩria ma hau. Ndauga ngĩthake rĩngĩ ndacagũra box number 3. Hau naho ndarĩo. Ndacoka ndauga ndona kuwa ngoro. Ndauga reke thake rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩu rĩrĩa ndathaka rĩa kana rĩ. Ndacagũra box number 5. Box number 5 nĩkĩĩ kiuma thĩinĩ? Ndahotana 66. Wow, congratulations. Thank you. Na mbeca ici igĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Thank you muno. Na nĩngwenda kũgeithia Wangari wa Macharia. Ona haharia nake. Hello. Wangari no wĩtagwo ta my sister. Wow, mũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia. Na no ngwenda kũgeithia mũndũ gwĩtwo Stacy. Baby Shark. Yageithĩka.
na mundu ucio ari gugwetwo kamwana wa Jane eni na riu to ndirake na mukingira mundu ugwetwo Kioko ri Kioko Kioko no thura kunjikiria namba yake ni undu wa maundu matigaine haya Kioko we gaze umezajilika na umesikia kuna 66,000 na leo ni saa tu eza getidia wega haithira ni murato twara wega muno asante haya we aigwa gaze nilikwambia usijali atamonga tu hivi hapa kama ni mchezo gaze 66,000 inakaa utaanza kunilipa na mimi ndio mbozi yako bwana imagine Rozia uko igwa hoine wewe kamona fanya nje kesho niko na shughuli hizi mambo ya kukuja kucheza hii vitu unajua hata hii vitu hizi hivyo acha nikutumia kazi nyingine hapa kuna kaze anayalimbingi anachezaka limbim hadi kuangusha Wewe kwa kama beka yokamu igi. Mundu gwitwaga tumenyirie cia cheza sita. Cheza sita kula mita ni hida ya guthondeka mbeca na cheza sita. Thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct M-Pesa-ini yaku hatari gweterera draw no rathaka kuma ciringi 20 nginyagia ciringi milioni 5. Na kwina njira huthe ya guthaka cheza sita urabatara gwika atia? Urabatara gucagura namba ya munyaka gatagate ka imwe nginya ithathatu kamituma kuri 24224 na hatiri na marihi na uririkana gwikira pini yaku ukorwo thakite cheza sita guko nego Kameme Kayuka mwingine tugucokereria hihi ni uyi ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated ni undu muhuthu na gutire marihi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira kodi ya mbere niguo o reset ucoke wikire kodi ya kere niguo ikorwo updated gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Finels Properties Riu ni macokete na project njeru niyo Gilgil Breeze Phase 7 na no kilomita 12 tu kuma Gilgil Town. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Neza vita na dagike mwe. Mathaa ukimenyithio ni Kiambu County Government. Kurigana na watho wa muthubari, thirikari ya Kiambu itogoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nireta muingi urehe maoni mao megie muthubari wa mwaka wa 2024-2025. Beo njithe atumia na aria mena mawathe ni mekurio magekinyia na kurehe maoni mao. Keri tariki 25 Githunguri ni Christ the King Catholic Hall. Kikuyu ni Kikuyu ACK Church. Thika ni Thika Municipal Hall. Gatatu tariki 26 Kiambu ni Kiambu Community Hall. Juja ni Sub-County Offices, Ruiro ni St. Francis of Assisi Catholic Hall. Mishemanio yothe irajiriria thaa 4 cia kiroko. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ni twacokereria nie getwo Mr. Pink na Paul the producer, getwo Wangari wa Macharia na ni getwo Stacy wa Digital aka Dire du baby Shaki du
mwana wa Jeni na tuiguku ni riu sasa na tu live kule gutheino wa Kameme FM official page na kamwana wa Jeni new page murore ku uguo tuko live kabisa yes na muthe nduri atwira inako Kameme muthiri akenagia Stacy Omo the na kore uguo Githurai 44 kundu gwitagwo SNL Logen Gardens kundu kuturago mano muthi tuna Gen Z manajirire tunakuja huko tupatane kore uguo SNL Githurai 44 hari Kamiti Road kama hujui sasa umejua tunapatana huko jioni au ni aje kabisa na Stacy akamenyithia tulio live kore kwa Facebook live tumeshare hata kwa page ya Kamwana yes so no tuone hau uguo na ndo ni maretia request Kamwana he Samthu arugatiriri nicheze wa igumo ya Sam Kinuthia kabisa hena Jenkins Mwangi aruga tuned muno hena Sofia Jenkins Mwangi aruga salimia Wangari my crush crush no geora hena Maina wei hena Samthu araugate nicheze Monopoly ya CDM Kirato haya Sam's arauga Gen Z ya income mbaya kabisa leo sasa Samuel Warwe arauga umcheze verified noge kezi kabwe na arauga tuned muno Haron Karaoke arauga nicheze moja ya Sam Kinuthia ama Sam Muraya nice ana mwageithio ni su wa kuria kuma kore Ruiru Dam kajira mitambo-ine muno mwana ucio rona na ndona andu no maranyuguta na mwageithio ni Panuel Wainaina kuma kore Kirere Kirere yothe no Kameme hari ha General Hotel na ha Muharata Shoemaker Jora Mwagikomba ajira good morning geithika inyuothe na Stacy muno kwaja Ndagithika muno ati Stacy muno kwaja Mwaithio ni mwasi wa Bungoma twageithika mwasi wa Bungoma na hata mimi Stacy azalimu njoo yangu kona demand Gen Z gethua koine wa Kamasharia ni amugeithia muno na ngo murete na mwageithio ni Njathi wa Iria asa bado mwageithio ni Njathi wa Iria kuma kore Afwani magijera Mikanims akajira gita ya Kamwana ni moto sana he andu ati kukabagia rang kera kera Auna yako mukenagia muno amagithio ni kahuthu wa chapo kuma kore Kingero ajira guku gwito Kingero mitambo ndiraigwa yothe no Kameme kayuka muingi ngotea Mbogi Mbogi ni inyui Mbogi ni sie mwagithio ana Jora Mwagikomba uria raiga ana Ndagithika muno my friend aya no your friend no nginya tumenye friend ni uriko mundu gwitwo Kigamba mwene Ngarariga makoragwo na X-Guard Security Services Wangari ni amonaga mekirite thuti njiro na madigaga meho mairuguo mendagia guoya mendagia guoya tiga hende twathire na Waithaka na gukunda guriti hindi ndonire kulishikana kidogo walijaribu na ndo andaguriti mukigeithike ni ndakinyirirwo ni ngumo yo na ni twigutwara ndaguriti we no na mwambo mujithere bodyguard toria wa Waithaka uria Waingo ri rucio no ahotane na etiguo rucio ruko we ndathirire mbara-ini ta muthuri uria watumirwo ni dauti we ucio roguoya tiguoya kora Gen Z maratu ikarira we keguoya ri kaino kire nyina kari kagima we no na Gen Z kamaragwa ni mama tiragwa but riu no riu amwageithio ni Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kore Darugo Ward karatu nasema tuko ndani sana kuma rauga atia na ndina muhotani yake jethanage nake na ngedisia Stacy kuma kwi Bazenga Mtakatifu endagia matunda haria Mukuyu Market mwena wa Maragwa arauga kona fruits za Stacy
Kujia na baba njawe mwena wa Heho Shopping Center kawagithiria Mr Paul ndagitheka muno na kamwana na Stacy waitheka sana mudo gwetwo etagwati oyo Ndirango wa Mwangaza njiragithie kamwana muno no yo aragwa githire Mr P Baby Shark kamwana no geithie Mr Hagai ekuria Kinongi Naivasha na hiyo gita manze inashika kushika kejela na muhotani oreto Ruben Kagiri Kenywa aida kugategera na muhotani gugaga atiriri ritwa riu Baby Shark rikinyagia Friday ritihetũkaga Friday nio maratwandikira ndogatutare rena muhotani Ruben Kagiri Kenywa kwerote my brother nikwega muno injetagwo Mr P kana Paul producer ya kuhura kuma kwa Kameme aya ona ninywe nguthikagiria thaa ici murangenia muno hau ngeithiria nyarari icio ore ukwenda nacio asante sana no gitindie wega na inywe taguo asante akigua andu manyugutirwo mikwanja ena igana ria twendi na agetekera kuwa kuri ari anoigu madaragitu orada tutambura atambura nyarari icio Stacy no gwe ndo akwa kumenya gikono uge nyarari ni kurumwarumu Stacy nyarari ni mundu muthaka no wega tukamuthereria hau oni owe haya mundurume murungaru etawate mwanake muhandi mwanake ndari ritwa ndakura atiriri ucio mwiritu ni nyarari mwanake muthaka haya Kyo tithakaraga kurungara bas tagwo nyoko ni nyoko kamwana twende kazi niguo hathiaga tiara guthakara nyoko riko ni nyoko mweri itaga nyoko twende sana mama nyarugendo itarire wathie ndugacoke ario kindigite muoyo mama pole sana mama nyarugendo turageria maru kegwetaga marito mothe mega kereraga maithori ngwĩmbĩirie no gathie biũ mamenya rũgendo ndigite moyo mama pole sana mama nyarugendo ongiuria umboetewe mama mairio ndugagira tokuwe ngurwe mwingi na iracha mama tawa ikwe no kajura nyarugendo dume nyarugendo ukiguthambure mungu korwo ndeja kira cio njigite moyo mama ore wetagwo mama nyagukinderia rĩrĩa tirĩrĩa ngũturagĩria maru kĩgwetaga marĩtwa mothe mega kĩrĩraga maithori ngũĩmbĩirie gathie biũ mama nyarugendo
Itarere wathie ndugacoke Haro getigite moyo mama Pole sana mama nyarugendo Mama nyarugendo Ni ugwati itigaga ni aria une mukami mwega mandaka magira ruru nina kuoya reke ndo witũ tũre tũkanandekanie thĩ nĩ ta mũrigo waku umaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmao inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria wathiĩ kĩmao inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Ndikanie ta mũiki ndaiketie uma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera andwagĩrĩra gĩtĩ-inĩ wũina njororo na ndĩgĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Kana ndirikio na ingĩgagata ta macatha tũkũri-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũngĩ ũkaũhĩmbĩrie na ũmumunye mwendwa rũkũrũciaraga nyanja na nginyagia kaihũri umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Posa ni ugwati itigaga ni aria une mukami mwega mandaka magira ruru nina kuhoya reke ndo witũ tũre tũkanandekanie thĩ nĩ ta mũrigo waku umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Ndikanie ta mũiki ndaiketie uma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera andwagĩrĩra gĩtĩ-inĩ wũina njororo na ndĩgĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo inyoti igĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria kuma harĩ ha Tumus Choma Kukuzona. Asante sana Sa Nixon Burundugire kuma kore Kidaruma. Asante hamwe na modo owetwo Joseph Gathu kuma kore Agatito Nyeri ukajira turi hamwe sana. Asante sana modo owetwo wa Ben kuma kore Marafa Kimojo ukajira twaranite wega pio. Modo owetwo Nyoike wa Kayore onaone ndakuona hamwe na modo owetwo Dungu Morris wa Excavator kuma Makoyo ukajira salimia watu wa Makoyo Hawadan Hotel Gaibia Stano na Redia modo wetu wa Keshi kuma kore Mikaro kina Gofu. Asante sana Johana kuma kore Kiharo adura moya seo ateka mwana na Giogo Maduna inge wathi wa Kenu wa Malia weta wa wagati mbavu Zimi Famous ona aneda kuona hamuna modo wetu Martin kuma Gashosho. Asante sana
Na uririkana ndũgetikire guikara muhuko mutheri guthuka hari star 466 hash star 466 hash kone kuo kwena munyaka waku hawe na ciringi 300 hena 200 250 250 na uririkane hari ona bonus wa guthuka ho maita maiganona machini ikoya ritore yaku igakunegereria bonus star 466 hash star 466 hash ukone kwa kamemeka yukamwe ige nitugucokereria ndamba gukuhe ici cia token meter muthenya wa Sunday kameme kayuka mwige tukuyihuragira itari ya moyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwana aratora tuine hamwe na tururumie mwehoko itahari ya moyo kuma thinashara kinya thaa 4 hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kameme kayo kameme kayo kamwenge kayo kamwenge oya zitabaini ya kameme kayo kamwenge nitugucokereria na kamwana wa Jane na ndũkagũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa kĩbarũa gĩathira thia gwetha kĩngĩ ndĩrakũrora ngona na taici ĩonokagio ĩgacoka kũrĩa muonokia mũkũna Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata namu nyakavinarĩrĩkana ngĩkũhikia ĩbandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga wĩra natigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũciĩ tũinda tũnini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku okiugaga no wendo kĩrĩa na kĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe nguoe rutha tarĩ we na ciarĩirwo athuri tora manuma ngakira nĩ ũrĩa ũjambagio kiuga nĩwe ũhingĩtie ikwĩnyerara tondũ mũruithie ona kĩrĩa kĩndĩ na rũhiũ rwa mũro nyakavira ririkana ngĩkũhikia ĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga wĩra ndatigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũciĩ woi
ĩonokagio ĩgacoka kũrĩa muono mũkũndakai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Kamwana wa Jen Brothers, eh? Special request, eh? Alo amakui gumonetera manyitire ndumireria kia ira igako sakaria macokio makua igumo na njira ya kameme ondu ndikire thiri egukinya nĩ gĩkũĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ ondu ndikire thiri egukinya nĩ gĩkũĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ. Wambere ũranjĩrĩte atĩ nĩ ũkũnyona waĩ ambĩa ume thĩno tondũ aciari aku igumo macirĩte makoiga atĩ ndigĩkũhikia atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa Citani na inyuĩ mũrĩ ahonoki atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa Citani na inyuĩ mũrĩ ahonoki. TBS Sounds, eh? DJ Elemax Kulia kwa haraka, salimika sana. Wakere ũranjĩrĩte nĩwetheirwo mũthurie mwanake wa mũhunjia no hiki ũkarĩrio Dithemba 14 nĩndetora kunyĩirwo abo hike ngonage andũ a kũnyenda waĩ mũnye ndiũkwĩ ũnjũre abo hike ngonage andũ a kũnyenda waĩ mũnye ndiũkwĩ ũnjũre. Aciaria waigumoe kuria kamuthomaga Bible muinamanĩtie gaĩ mũtaiguaga gũtigithania mendaine no ta kũraga mũndũ waigumwa kwandikorio yathũra mwanĩrĩri kau nĩ gagwĩtema waigumwa kwandikorio yathũra mwanĩrĩri kau nĩ gagwĩtema. David Musani Kainĩria njacia rwa nyambo ngũigua ruo ngoro ndaigua kĩgweta gĩkũĩ ngũrio gũthaithwo nũũ kuoya Ngai mũno akũhorerie ngoro aku ũyũ ta nyama okoro ũrĩ wakwa gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩgiria tũhikanie akoro ũrĩ wakwa gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩgiria tũhikanie. Ndũkaite pamoja sana, eh? MG Sounds. Oh yes. Rĩu sasa mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria. Thengi mũno Beatrice Ngenia kana Shiro wa Kubwa Seeds kũrĩa mwana wa Naivasha, asante sana. Na nakwĩra mũbango wa mbia nĩ harĩ ha star 466 hash star 466 hash box nĩ ithathatũ cagũra kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ hau hena ngiri 300 tokorwo nĩwe ciĩtereire. Changamka tũtanainĩkĩrĩria ithaa star 466 hash na ririkana wagũthũka ho maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka. Macini ĩkoya rĩtwa rĩaku ũkanengererio bonus ya ciringi 50,000
na we utaramukira message hinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash orege agikoro turamukira message ya gukunikana no athaka hinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash nigetho korwo ukimenyekana wi mutaratara-ini wa besha. Thengio muno mundu gwitwo Johana kuma kuria Kiharo ndakuona Zaita wawa Ngui, asante sana. Waitha Kashiamanio na ndakuona amuna mundu gwitwo Chege JC kuma kuria Silver Mist Garage, asante sana. Chege wa Cookies Nadie gwetha wendo tari na kegio nikure mundi gukwira ume uthie tondu ndona nie no kugerekera kana ndeite ndige maitu akirira ikana ndeite ndige maitu akirira MG Songs watuikira kuraraga kirabu nacio ciana irara gikiongoeka cinjuragie mami wa wathire ku gaconoka ngaga wa guciarĩria tugakoma nayo goka kĩroko ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ watuĩkire kunaga kĩrabu angari nacio ciana irara gĩkĩongoeka cinjũragie mami wa wathire kũ gaconoka ngaga wa gũciarĩria tũgakoma nayo goka kĩroko ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ tondu niwe munyumbi marima maria nyenjeirwo thikathike na kina ndu giakwa gitikanawe tuturanie nginya hindi ya muico ati tuturanie nginya hindi ya muico mwaka muthiru ndaikirio korokoro ni mugekenyi wa mbia cia aramu cia jenzi no uri ikuitia iwagura nguo wikagĩrĩirie ũgarie kanda mahoya makwa Ngai akĩmaigue ũtũrĩa othe kagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũrĩa othe kagĩrĩrwo nĩ tũturu muthiru ndaikirie korokoro ni mugekenyi wa mbia cia aramu cia jenzi ĩno ũrĩ ikũhũitie agũra nguo wĩkagĩrĩirie ũgarie ĩkanda mahoya makwa Ngai akĩmaigue ũtũrĩa othe kagĩrĩrwo nĩ tũbĩa ũtũrĩa othe kagĩrĩrwo nĩ tũbĩa rwĩtagwo mũgekenyi rwa Timo na Mbũrũ Magi Jeremy Kanims onoguo oiga no ndaigua ũgũrũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ
Tabe tucoke kuria turihe biru cigana na nitugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citu Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Muthenya wa kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Mitambo-inĩ ya kamemeka yuka mwingine twacokererie na wewe urenda sikiza tune tumande mo N kuri 23175 na gutumane free nduri kindu uraregwo na watumane gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ena ndeto makiria tumande mo N kuri 23175 na gutumane free nduri kindu uraregwo. Asante sana mundu gwitwo Joseph Nyaga kuma kuria Donut Survey kajira mitambo-inĩ muno mundu gwitwo Daro wa Home Sacco kajira tu mitambo-inĩ na mundu gwitwo Kagunyi wa kwaya ya St Marks Daro mwena wa King'ero. Asante sana Thobe kuma kuria Kinagofu kajira kugeithiria andu othe agwa Kongo na your mom nyina wa Kamuge Emanyata tuned. Salimia baby girl Stacy sana ndonaiwa no hamwe na mundu gwitwo Martin kuma Gashosho ni ndakuona na Jimmy Famous kuma kuria King'ero White House kajira mitambo-inĩ muno hamwe na mundu gwitwo Johana wa kuma kuria mwena wa King'ero kuma Kiharo. Manda kangoliri kana kangarira ngereria ri wongi mana kuruo ruru rigagire ando rentigu agakuria geika mbanga oya akatembai enya ndorete kuondoreka na wakorwo hau aya ngone ngirimo ondere aria ndetirie ni gwingi kono getawe ndigana sokre maidia oya ngone ngirimo ondere aria ndetirie ni gwingi kono getawe ndigana sokre maidia kimugia kwa iteregerire ngiona tari kiama kia Ngai githi kiari kiama kia ngoma ndamenya aria wairitie ngima thutha ngene twenane wanyonaga gatema ihenya hindi iyo ndiũĩ wanyuĩte ki oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre aria ndĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere maidia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre aria ndĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe wandigire tari kwa heri
uga wina ritho na taritari atirwo ndiengereria mundu uria ona kairitu ikena ritho na taritari oyaga nguoneregere mwa undire aria ndetirie niguo ingĩkonoketawe ndikanacokere maitia oyaga nguoneregere mwa undire aria ndetirie niguo ingĩkonoketawe ndikanacokere maitia Sabina kelelebe mayaga nguoneregere mo utire aria ndetirie niguo ingĩkonoketawe ndikanacokere maitia mayaga nguoneregere mo utire aria ndetirie niguo ingĩkonoketawe ndikanacokere maitia kelelebe wataku reu sasa no muraigua Nikola kwa mali safi Chito. Asa, tike madai. Aha. Elire. Tuende kazi. Eninyo jumana. Kamana ngore kugatia. Eigoreri. Ndirarira. Ni kaithe tukeho. Eigoreri chumata. Devi ne dansa video Mode do na dansa studio. No ara ina offbeat. Devi ne more Ne more Ah
Oyo ni mwega no macindane na Gatonye ko dance. Gatonye ni dancer. Gatonye ni dancer. Kinyere andu othe akuria Rendigo. Naeli nilipage naeliwe anilipage dumbe mate itindinyo dumbe mate tindinyo idutkorige tindinyo idutkorige tindinyo indimine tindinyo indimine tindinyo Laeli limpage laeliwe anilimpage ogombe mate tindinyo ogombe mate tindinyo agugugue tindinyo inogokue tindinyo ogombe mate tindinyo ogombe mate tindinyo yeba ari amaina tindinyo Jeni Yara muonirie Aega Naeli ilipange Naeliwe ilipange Ogobe mate Tindinyo Ogobe mate Tindinyo Udukolige Tindinyo Udukolige Tindinyo Indumine Indinyo Indumine Indinyo Eba Auno halukia Koma tiga eba Oi, mauga gatia Mauga gatia Igo soft Okono waka bebe Ando bebe sigue nemo Aha, tago wa haluga Ogo kada erekagia Ari amaina Tindinyo Kiyoko Tindinyo Kiyoko Tindinyo Redo andarama Tindinyo Uzedo Tindinyo Jeremia Tindinyo Jeremia Tindinyo Gen Z Tindinyo Gen Z Tindinyo Ogobe mate Tindinyo Ogobe mate Tindinyo Ogobe mate Tindinyo Ogobe mate Tindinyo Netosa jero iboro No twiriro ria rurauga oko ni tuguthikiriria Kipindinyo ri ni Johi ni Johi Mothe musara othe ni wa dancer Sere murehe Kipindinyo ri aramera moke manywe Tugasemanie SNL Asante sana Edo agututhikiriria na twi live kuria gwa Kameme FM official fan page Riburu raro mukire mwe kwemwe kugerera mitambo ya Kameme kayuka mwige Okirikana hare ha *466 hash *466 hash hawena besha *466 hash ndogaikare muko waku utari kido kabisa wapi kule Eldoret Igo Soft Kapsabet yote
rero kinyere jesi ya Redigo. Eje tene DJ Max. Kore kwa babas bypass. Emily James Jumba, ekwa bilo yo, yemune mama e. Emily Jumba, ekwa bula yo, yemune mama e. Yemune dali, yemune sweetie. Yemune dali, yemune sweetie. Dali, yamune sweetie, yamune dali, yamune sweetie. Why? Ego kakeradi. Dio eh, ula mongeyo, yo mune mama eh, uange dio eh. Nadiga naluo, Emily James Jumba eh. Nadiga naluo, nakajinera modoni. Ne kafai ni ra modoni. Anugoro raka, areto DJ Max. Oh, DJ Max wa Korea Maredigos. Korea kwa wababas. Korea kwa wababas. Kai mundu wake kari mukiria mwandu kiu ni giki kiria ni gikarijini kikarijini kiu ni gikarijwa iko safi mambo iko safi sana chamuge ne magida na kichamuge chamuge misi iyo mune we riu kandu kala kunyita hau bereri kari horo wa kurira kari kuina gwake ni nyote muta ni ta mutai uratumadire oruga gake erire ni nyote muta oruga kagiga kiptindinyo kaune joy ni mutuku ni mutuku mutukiria muratina ndio ni dicio wamenyana ni mutuku kari wa mai ndwe konde mai ukiuga ni mai macuba yo ndagwira makiuga maundu maingĩ nĩ kũigua wigua nĩ raha cia thĩrĩ nĩ cia gũthira na mweri ũyũ changamka na Star Times reke ciana ciaku ikenere kwĩrorera cartoons thĩinĩ wa Kiddy Channel Boeing Jim Jam Tsunami cartoons na ingĩ nyingĩ mafans a mathako ma wrestling we nĩ wĩroragĩra wrestling tene kaĩ Gen Z tene nĩ twĩroragĩra mũndũ ũrĩkũ wa wrestling John Cena no ndamenya no ngĩgatiga ũrĩa igũrĩ ũngĩ we nawe unajua mkani Undertaker good rĩu ũcio kwa Serena Undertaker ũyũ arĩ mũciĩroreri na Hulk Hogan we ndũngĩ no twacĩrorera we ndwakorire Hulk Hogan na Tatanka getagwo Tatanka no tũtiĩroragĩra tondũ tũramenya twĩroragĩra tondũ mũciari nĩ gũtirĩ mũndũ ndendete tariki ici Triple X abotiga gũtirĩ mũndũ ndendete tariki ici nĩ harĩ rikici kĩrekaga rĩ ndarĩ haro no ũikarĩra mũndũ tiga na ũhoro ũcio twaririkana rikici etagwo atĩa aca ũrĩa wekaga ũguo nĩ John Cena John Cena ekaga ũũ maitho ekaga you can't see me yeah you can't see me origaga ũguo etagwo rĩrĩ etagwo atĩa ikara gakona maski getagwo atĩa heka mũndũ gakona maski kahotanaga ngahindi ciothe Rey Mysterio Mysterio ona Ken nĩ arĩ na mask
Mwero ragira wrestling. Turagira ndiria kire yari black and white. Black and white twathia kwirorera kwa muthuri twetaga ithe wa Joythi. Na The Rock. The Rock na mundu etagwo atia uri wari mwenje piu. Steve Austin. Stone Cold. Ndamuona. Wiwa hau tha mundu na head. Stone Cold. Riu Undertaker kae na ni hari Yokozuna. Yokozuna tina itekei. Ndia kwira ndangimenya. Jensi matigita maundu maya. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩa reco yarĩ reco kaba mũtigwo twatigagwo buroti andũ etagwo Hasadam tukĩinũka. Mafansa mĩthako ya wrestling, basketball na football mũtigĩtwo na thutha tondũ kwĩna channel ĩretwo Sport Arena thĩinĩ wa Whip. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM. Haya, utia kidogo. Etabaine ya Kameme ka muige orika kuguthuka hare ha star 466 hash kone kuo kwena besha. Na mwageithio muno ni mundu gwetwo Shirwa Kubwa Seeds. Masalimika sana. Athiete Nyeri na gari KCM 871U. Mena mundu gwetwo Mose Driver, Eliza Mathai, Sami Wago, mundu gwetwo Hana Wago, George Designer, Anu Waweru, Zakari, Shirumuhez wa Kamau, Boni, na mundu gwetwo Shegechei. Ara gujira gari hana atia. Gari kurumu. Na he mundu etie namba yaku kamwana atirenda kugura raji. Haye no ucio. John Chege John. John Chege John namba yakwa by the Arigo muthi roima aburu. Namba yakwa ni 0790. Nĩũndũ wa Gen Z arĩa makĩriginya gũkũ online mũngĩenda gũikia kĩndũ jeshi kare na ejina Kenny 0790 073 956 jokere kahora na baka mwana wa Jeni ni 0790 073 956 na mundu guthi ungienda guthomithio keyboard, drum set, vocals, guitar ni tukorwo na thukuru witagwo Transpose Music Hub tukorwo mwena wa Kayore na koguo ungienda gukorwo ugithomithio indo icio hura thimu na beno 0705 015647 0705015647 wahora namba yo kuyo ni Shirukana ucio wake etagwo na etagwo Kamwana na mutigabiku ura tha ici yakwa mutiga ure tha ici thondekire ha studio no ikiendo menye uria Kamwana etagwo ikia kendo by the way hari uretia stage no yo mama mundu gwitwo riri tare thimu ino meyo ne athia gwethe Facebook mundu ngianirira haha ri reke nyambe thome mundu wi haha aretu MG ajira no nginya njikie kindu Salim aya by this MG sounds yarauga atiriri ati Salimia MG sounds anasimama na pastors watano who preaching true gospel na kumahe kindu gitagwo wireless microphone kabisa wa back kabisa moigwa ndetoyo ntoigwo horo ucio mundu gwetwo Jotham star 466 hash gyoka kunegereria besha guku ni gwa Kameme kayo ka mwingi no muthe jogu no ari tuinira atho mohoro ni atuinire rera bahati atagakia guku ni gwa Kameme. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani